njutakiri inde mugeithie thiini wa mwathani ni mwageithika mheshimiwa no wageithika kana ndunageithika Ngai kama wa megwe thank you baba handu haranegenwo please nethene hali mwisho ninyendaga attention tawa days ninyendaga attention baba thank you asanteni sana ureke inde mugeithie ringi uhoro wanyu arata agaruya mwathani agocwo thank you so much na agaruya junior mheshimiwa wa kuria Subukia urwageithika hwaini mwega undu wa mbere nyambe ngucokerie ngatho tondu o mundu ni ari kioneki giake na ndirenda ngaruya urugame na iguru wirorere rugama na iguru ndirenda urore kuma haria murango-ini kana hari metha ona emwe uraigite guku itari na mundu tiga kundorarora metha unjire kana hari metha ona emwe itari na ki na mundu ati ni ite turetha nigetha tuongerere tondu mwandiki wa ibuku ria Habakuku augire andika kioneki na namba ki nene ati nginya mundu ugutengera ni akuhota guthoma kioneki giaku karathi baba njuge congratulations thank you ni tondu wa gutwita igongona ihoreru guku gutire na maundu maingi DJ Jix ona ndigutinda ngeina ngikora andu mahoreire igongona ithaka uu no ayo gutinda ukimathenia na maundu maingi na riu guku tutingiuga wapi nduru nuraigua nginya macini citu haria citangikiria mugambo no atucetera pace ya iguru muno you can be mocked no gwenda gukwira some of us we are learning from you na turathoma nawe na gutari na uru wa ngoro na itari na uiru no gwira once again congratulations ni huthaga Bishop Jane wa King'ori hindi urarora thutha ukona hena arata marakwira twi thutha waku kana itiguo na wina rwimbo rwega ni tukwiranaga haha na Regina na mundu gwitwo sa quality ya video ya rwimbo ru iguru muno ni uratindirire ni uramenyaga hena dina mbere ni uratindagirira muno ni uratindirire rwimbo ru ona icio ingi utindagirire atia oguo na ukamakare we sorted uri gutuona gukumenya maundu maku meke ndirenda itanaruta ona ino ni ndikaire wega no hari mbaire ndu no nginya ngiongerere kindu as a Christian